Tũngiuga atĩ nĩkĩo kĩonekanĩte gũkorwo arĩ rũkũ rũrĩa rwakĩrĩirie na njĩra nene to gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ĩndĩ nĩ nginyanagia bũrũri-inĩ wothe. Haya, Munini wa President Rigathi wa Gachagua, ngwĩciria nĩ kiumia kĩhĩtũku, nĩ araugire angĩkorwo kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria akorwo akiuma wabici-inĩ yake arĩ ta munini wa President nĩ mbara ya kũrũa na njohi ngananie, ndarĩ na thĩna ũguo, kuona atĩ ona nĩ araugire na arakorwo agĩcokereria na arateterithia wega atĩ wĩ ta mũtongoria ndũngĩhota gwatha andũ tũngiuga nĩ arebi kana andũ matarahota kwĩigua na andũ mataremenya. Nĩ mbara yonekanĩte gũkorwo ĩnyitĩtio thing'a na makĩria na njĩra nene, thirikari ĩkiuga atĩ rĩu ona nĩ marĩkĩtie kũhinga irabu imwe gũkũ ingĩ ikĩkorirwo kana gũkũ ingĩ ikĩrũgamĩrio marũa macio. Maũndũ maya mothe mathiĩte na mbere, thĩna mũnene atĩ rĩu makoretwo makĩhutia andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ. Kaũntĩ ya Kirinyaga ĩkĩonekana arĩ yo kaũntĩ ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩhutĩtio na njĩra nene, no kaũntĩ ici ingĩ ciothe cia Mount Kenya ititigĩtwo na thutha. Na rĩu nĩho twagĩũka ũmũthĩ twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa ici cia kũrebia, na ningĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria, na thengia ya ũguo ĩ hihi andũ aitũ arĩa tũngiuga nĩ aitũ na arĩa makoretwo kana mekorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ gĩa kũmerio nĩ ndawa ici cia kũrebia kũrĩ na mwĩhoko? Macio ndingithirania ndĩ wika, na nĩkĩo mũgeni wakwa wa ikereka rĩa gatatũ akĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ studio, tũkorwo tũkĩaria hamwe nake, na rĩu ningĩ akorwo agĩtwĩra marĩtwa make, na rĩu tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Once again, karibu sana gũkũ kwa Mũthingi TV. Ngai kũnyita ũgeni, ngũkũhe kamweke gaka ũgeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV, ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku, ũrĩa wĩkaga, na rĩu tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana. Yes. Nĩ thengio. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũhete kamwenye gaka this chance. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. This is an opportunity. Kinyaga handũ ĩkaritũha. Ĩĩ, gũkinya haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩtũthumbũra mũno. Niĩ njĩtagwo Crispus Gĩthaya wa Kĩmaru. Yes, Crispus. Gwitũ nĩ Mathĩra, Karatina, although ndĩgĩkoragwo gũkũ Nairobi na Kiambu nĩkuo ndutagĩra Mathĩra nĩ wĩra. Nyĩrĩ? Ĩĩ. Kũrĩa Kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩni, kũrĩa Kũrĩa kuo, kũrĩa kwa Mũnini wa president. Mũnini wa president. Ah, good. Na nĩkĩo ũrona akĩhũrana mũno na njohi ĩno. Niĩ nĩ hĩtũkĩire karũgendo ka gũkorwo ndĩ in addiction, mĩnyororo-inĩ ya njohi na maũndũ mangĩ ta gambling, na rĩu ndĩ na mĩaka 7 hotete kwĩruta, na mĩaka ĩyo 7 nĩ ngoretwo ngĩgeria gũteithia andũ angĩ na ngĩcoka cukuru nĩgetha hote kũmenya ũhoro ũyũ wa addiction rĩ, mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ mũrimũ tondũ rĩmwe nĩ wĩragwo mũrimũ Nĩ ta nĩ mũrimũ, mũrimũ kana nĩ kĩ, nĩ behavior, nĩ mĩtugo, kana nĩ kĩ gũthiaga na mbere. So ngĩthomera wĩra wa addiction counseling, koguo ndĩ addiction counselor na nĩ manajaga rehab ĩtagwo Resolutions Recovery, ĩ haha Karura ka Nyũngũ wa Ngigĩ. Macio nĩmo mawĩra marĩa ndutaga. Good. Yes. Karibu sana. Asante. He handũ wagwĩte na ngwĩciria nĩho tũkwambia naho. Nĩ ũrĩ gathabarĩ ũthiĩte? Ĩĩ. Do you mind? Yes. I don't mind. Ingĩkĩaga gathabarĩ kau rĩ, nĩ nyendete mũno gũkarĩrĩria nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũigua gathabarĩ karĩa ndathire rĩ, onake akamenya onokorwo nĩ arathira gathabarĩ kau, onake no aume o ũguo ndaumire. Niĩ ndanjirie kũnyua njohi ndĩ wa mĩaka 17, 1999. Ndwatuĩkĩte adult. Ndiatuĩkĩte adult. Na kĩu nĩ kĩndũ muhimu mũno tondũ andũ aingĩ nĩ maranjia marĩ anini. Niĩ ndanjirie ona kamũratina kũrĩa gwitũ gĩcagi o ũguo ta itherũ. Mwaka wa 2000 rĩu ngĩmĩgeria wega. Rĩu Nĩ nĩ warĩkia. ũkĩiguire nĩ ũgimarire, nĩ ndarĩkagia form 4. Mwaka ũcio ngĩkiuga ndĩkĩgerie o ta athuri arĩa angĩ, ndĩkĩone kana ndĩ mũthuri. Ndiakĩmenyaga atĩ nĩ mũtego ndaingagĩra, nĩ irima ndaingagĩra. Kuma hau, by the time nyingĩre university, Oh, rĩu nĩ ũkũrĩkia thukuru. Ĩ, ndarĩkia thukuru. Ndathomagĩra Kĩrĩnyaga. Ngĩrĩkia cukuru wega na ngĩhota kũgĩa na grade ya university, no ti ĩrĩa ndendaga. No hĩndĩ ĩyo, by the time ona result ikiuma, niĩ nĩ nyanjirie kũnyua njohi biũ. Njohi nĩ yanjirie kũnyingĩra. By the time ndaingĩra Moi University mwa 2002, nĩ ndakoretwo rĩu nĩ ndanyua njohi nginya ngagũaga mĩtaro. Wathire gwĩka kosi ĩrĩkũ twambie hau? Ndathire gwĩka kosi ya education, ya warimũ. Ndĩ mwarimũ wa gĩthũngũ. Na ndĩ kũu university rĩu, ndũĩ rĩu nĩ uma gĩcagi, rĩu nĩ wagĩa tũbia tũu twa HELB. Na rĩu nĩ nĩwathiĩ kũ interact na andũ angĩ from different backgrounds, setup, communities. Yes. Na ndiaumĩte nyitĩte mbeca nyingĩ ũguo, ici twaheagwo HELB. Mũciĩ gwitũ gũtiakĩrĩ atĩ na mbia ũguo. Rĩu njohi rĩu nĩ ngũkĩnyua mũciari atakũnjũria ũndũ. Rĩu ngiuma njohi ici cia tũratathi ciatagwo sachet, rĩu ngĩthiĩ njohi cia chang'aa, ngĩthiĩ busa, njohi o ĩrĩa yoneka, njohi o ĩrĩa yoneka, ĩrĩa yoka. Na bahati ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ atĩ kosi ĩrĩa ndekaga nĩ kĩndũ ndendete, tondũ ndathomaga warimũ na gĩthũngũ na literature nĩ ndendete, koguo nĩ ndahotire kũrĩkia. No mĩaka ĩno ĩna niĩ ona ndingĩkwĩra, ndingĩririkana maũndũ maingĩ ndekaga, tondũ hĩndĩ ciothe ndakoragwo nyuĩte njohi. Na o kũu nĩ ndageragia rĩmwe kũhonoka, nĩ ndageretie nginya kũhonoka 2004 ndĩ second year, tondũ nĩ ndonete rĩu njohi nĩ ĩranema na nĩ ndĩreka maũndũ. Niĩ ndanyua na arata akwa nĩ manjũragia, ai Kĩmaru we kaĩ ũgũrũkaga wanyua njohi. No niĩ ndiamenyaga atĩ ndĩna issues iratũma maybe karũgendo gaka gakwa gathiĩ na ihenya into addiction. Rĩu nĩ ta kwĩbunga ndebungaga na mĩnyororo ona ihenya itakũmenya. Aya arata akwa rĩngĩ o manyuaga for fun, no niĩ rĩu nĩ ĩtuĩkire ta ndawa. Rĩu ngĩrĩkia university niĩ already hĩndĩ ciothe ndakorwo ngĩciria nĩ atĩ ingĩka nyone tũbeca ingĩnyua. Nĩ ndanjirie gũthomithia wĩra wa private na handũ hetagwo Gĩkambura, na ngĩcoka ngĩthiĩ Donholm gũthomithia. O ndĩ mwarimũ wa secondary, no ndĩrathomithia ngĩnyuaga, ũgakora nginya tondũ ndĩrathomithia ndĩ scooter Donholm, rĩu ndĩranyua na arutwo. Ona nĩo marangũrĩra, tondũ nĩ ciana ikiumĩte family njega, na rĩmwe nĩ ngũkora na nĩ ndarire kĩrabu na ngacoka ngathiĩ cukuru mũthenya ũyũ ũngĩ. Bahati njega 2008 niĩ ngĩona wĩra Safaricom. Na nĩ wĩra mwega, na nĩ wĩra wa permanent, na nĩ wakĩmenya kambuni icio irĩhaga wega. Na rĩu mbeca nyingĩ ciakĩingĩra niĩ nani, maica ngĩanjia kũnyua mo. Na rĩu nĩ kũnyua nginya gũkĩra ũrĩa ndanyuaga. Na nĩ rĩmwe ndeyũragia kaĩ niĩ nyuaga ũũ nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ciothe ngĩkinya nyũmba ũguo ndenda o kũnyua. Ndagĩthire ngĩanjia gũtĩra wĩra, ngĩheo warning, ngĩtwo, ngĩtwarwo nginya counseling. Rĩa mũico 2010 niĩ wĩra wakwa ũgĩthiĩ ũguo. Ngĩremwo gũthiĩ wĩra nĩ ũrĩa rĩu nyuire, tondũ ndaikaraga pipeline rĩu kũu nĩ ndoĩkaine nginya marima, na nĩ ndanjĩtie, nĩ ndagĩte na cross addiction ĩngĩ, yani ngagĩa na addiction ĩngĩ, nĩ ndendete maũndũ ma prostitute mũno. Na rĩu ciathianagia hamwe ũguo. Rĩu betting yokire thutha, ona yokire nyumĩte nginya njohi-inĩ. Ngĩthianga ũguo nĩ ndabutwo wĩra nona. Rĩu hau nĩho maica rĩu mathũkire biũ. Rĩu ona tũcoki twa goro hanini ngũhotaga kũgũra nĩ twarema. Rĩu ngĩanjia kwendia indo cia nyũmba, ngĩanjia kwendia gĩtanda, sofa set ndarĩ nayo, indo ta icio. Mũrata wakwa agĩũka akĩnjoera Kariobangi, twathoma nake college, akĩnjoera kanyũmba next to his. Yani nĩ mũndũ watũmwo nĩ Ngai tondũ nĩ aiguire ũrĩa ndĩreka. No rĩu haha Kariobangi naho rĩ, hariganĩtie na handũ hetagwo Korogocho. Rĩu kũu nĩkuo ndatindaga. Na nĩ ndamenyete kawĩra gaka ga kwandĩka writing online. Rĩu hau ndekaga, ndageragia hanini, kĩrĩa ndona kĩnini ngathiĩ njohi-inĩ. Rĩu nĩ ndakĩnyuire biũ tondũ ona ndia functionaga itakũnyua. Na rĩu ngĩtuĩka totally dependent. Rĩu ona gũtirĩ ũndũ ingĩka, na gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩgetha nyone njohi. Na rĩrĩa ciguire ũguo nĩ matũmanire ngĩrwo, ona ndagĩrirwo karabu-inĩ nĩ my brother mũnini wakwa akĩnyinũkia. Ona ndakuirwo ta kamũrigo ngĩikio 2NK ngĩinũkio Karatina. Kũrĩa Nyĩrĩ. Gũkinya kũu mũciari mami anyonire akĩrĩra. Mũthee ona ndendaga kũndora nĩ ruo. Akarigwo mwanake ũyũ wakwa ararĩ wĩra mũnene, maũndũ ma mothe wathiĩ atĩa. Nĩ ta mũciari ndũĩ nĩ agwĩcokera akarigwo nĩkĩ ndekire, kaĩ ndahĩtĩirie kĩ, ndahĩtĩirie ũ. Na twarĩ, ndarĩ na My two other brothers io nao marĩ na thĩna ũcio. Ona rĩu nginya mũciari nĩ agwĩcũrania akoria karĩ kĩ ndekire. Nĩ ndanjirie o gwĩka tũmaũndũ twa online writing na ngatiga njohi hanini, no ngĩcoka njohi-inĩ, na hau nĩho nda-applyire wĩra rĩu wa high school wa gũthomithia na ngĩona ngĩoywo. Ndarĩ na bahati. Nĩ favor. Ona ti bahati, ĩyo nĩ favor. Ĩyo nĩ favor ya Ngai. Ĩyo nĩ 2012. Rĩu 2013 yaingĩrire, yanjirie ndĩ mwarimũ, ndĩna nginya marũa ma high school gũthomithia kũrĩa Magutu Girls. Mbere mbeca itiũkaga, ciokaga after ta mĩeri 3, no haha no ndĩranyua kidogo na ndĩna mũrembo nake tuonanire rĩu nĩ ta tũraikarania kidogo, no nĩndĩranyua mũno, nĩndĩramũiya mbia no ndaramenya. Cioka mbeca ciakwa rĩ, ngĩhana ta ndagũrũka ona ngĩanjia gũtĩra cukuru. Ndirikanaga ona ndarĩ kĩrathi mbeca icio igĩũka cia warimũ cio ciokire anga 100,000 na rĩa 30, ndahanire ta ndagũrũka, ndatigire nginya kĩrathi na kĩarĩ kĩrathi ndaroraga kĩgeranio invigilation nĩ kũnyota. Ndaumire ihenya njikarĩire nduthi ta mũndũ wagũrũka. Mbeca icio na itiaikarire thikũ 2 na mũtumia ndonire kĩndũ. 130,000. Icio rĩu tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? Tũraria ũhoro wa 2013. That was a lot of money. It was a lot of money. Ona ũngĩtara nginya mbeca ta iria twarĩhagwo Safaricom rĩ, na bonuses na maũndũ manene rĩ, icio ciothe ciathire ũguo. Kuma hau rĩ, rĩu nĩwona nĩwanjia kũnyita mbeca nene nyingĩ. Ngĩanjia kuoya marũni, nĩ tondũ marenda o pay slip, marũni 100,000, 20,000, ngiri kĩ. Na nĩ arimũ aingĩ marathiĩra maũndũ maya, na nĩ andũ aingĩ andĩke marathiĩra maũndũ maya. Ya mũico rĩ, ngĩanjia nyingĩ gũtĩra wĩra, nĩ ndwarirwo thibitarĩ, principal nĩ anjĩrire thiĩ gwa TSC, ũcio wĩra ngĩamba kũrũgamio. Ndarũgamirie 2014. Na before ha 2014 rĩ, mũtumia nĩ agĩire nda na nĩ ngĩire guoya, tondũ nĩ ndĩrona ngũgĩa mwana angore hana ũũ. Nĩ ndageretie, nĩ ndageririe kwĩruta muoyo 2014. Na kũnyua ndawa ya kũhuhĩrĩria kĩrĩa mahuti, na ndanyuaga nguĩ, ndianyuaga atĩ thigari. It was purposely ndendaga kwehera. No wakinyĩte mũico. Ndakinyĩte mũico. Na hau kuma hau rĩ, mũtumia nĩ acokire agĩthiĩ, tondũ rĩu wĩra nĩ ndũgamirie, onake nĩ rĩu nĩ nemirwo, na ndiamũblamire tondũ ona niĩ ũrĩa ndahanaga rĩ, ndiarĩ mũndũ mwega, ndiarĩ handũ hega. Na kuma hau nĩwona ndirĩ wĩra, rĩu ndĩ o kũu karati na ndĩrakoma nja, tondũ ndingĩinũka gwitũ, nĩ tũhĩtanie na aciari, ndĩrakoma ta cokora, gwĩ kũndũ ndekorire nginya ngĩkoma, ona ndiendaga kũririkana. Nĩ ndacokirio wĩra 2015, ngĩtwarwo na Rumoro, cukuru nini ĩtagwo Irigithathi. No nakuo na kũu ndanjia kũrĩhwo rĩ, ngĩikarire nginya mĩeri 3. Kũu watwarwo nĩ boarding kana nĩ day, nĩ gacukuru kanini, no bado no thirikari, na kwĩna nginya hardship allowance, kũu kwĩna extra ta 10,000. Nona nĩ bahati, ona andũ arĩa angĩ ũguo auga nĩ favor ya Ngai, no ciothe no njohi. Na hĩndĩ ĩno marũni nĩ manjikarĩire, koguo ona pay slip ĩgĩũka rĩ, ĩroka kanyamũ kanini mũno ciengetwo. Ndagĩtigania na wĩra. Rĩu hau nĩho ndekorire rĩu ndĩrakoma nginya gwa Kĩbaki, ndirĩ gwa gũkoma, ndĩrakoma rũnjĩng'i gũkũ stairs-inĩ, rĩrĩa ndona 200 ngakoma rũnjĩng'i-inĩ, maũndũ ta macio. Rĩu ndirĩ wĩra, family nĩ ĩthire, ngĩcoka Nairobi 2016, ngiuga rĩu nyua o kũrĩa ndanjirie kũnyua ndĩgĩkue. Orĩra. No tũrehe handũ wanyua ndawa. Yes. Ũkĩenda kwĩyũraga. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Harĩa ndanyua ndawa rĩ, ndũĩ rĩmwe nĩ thekaga tondũ maũndũ mamwe ndĩmaroraga ũguo ngauga thekaga tondũ Ngai nĩ andutire hau. Ndanyua ndawa, niĩ ndanyuire ndawa kwarĩ Monday nĩ ndirikanaga. Na ndanyuire ndawa tondũ ndiakĩrĩ nginya mbia cia kũgũra ndawa, ndendirie TV yarĩ nyũmba, mũtumia athiĩ wĩra, ngĩendia TV, ngĩthiĩ ngĩgũrĩra andũ njohi mũno, ngĩcoka ngĩthiĩ kĩrabu kĩngĩ rĩu harĩa na ngĩgũra ndawa Agrovet, ona nĩ menyaga Agrovet nĩ mwendaga kwĩyũraga. Ndĩkĩmĩũĩ nginya ndawa, nĩ ndekĩte nginya research. Na rĩu ngĩcenjia kĩrabu, ngiuma kũrĩa kwa Makombe ngĩthiĩ kwa irabu ici cia cuba, tondũ ndakĩendaga ngĩkua rĩ, in my mind ndakiugaga ndagĩkua at least ndagĩthiĩ kũrĩa kwa Ngai, niĩ ndamenyaga ngũthiĩ kwa Ngai, ndagĩkora Nuhu na Peter na arĩa angĩ, ndigagĩkorwo ngĩnunga kegi na Zakayo arĩa magĩthiĩ, ndigakĩnunge kegi we. Niĩ ndiamenyire ũrĩa ndanyua ndawa rĩ, tondũ ndakĩnyuĩrĩire kĩoro rĩ, niĩ kuma hau ndiũĩ. Kariũki rĩu niĩ ndekorire Jamii Hospital. Nyitĩtwo ũguo ngĩkĩrwo pipe gũkũ. Ndacokire kũmenya ũguo nĩguo mũndũ ekagwo kũrutwo poison nda. Yarĩ na ruo rũingĩ mũno. Na after ruo rũu rĩu nĩ gĩconoko, andũ aya othe makũrorete na maitho ona ndionaga, ndacokire kuonana after thikũ cigana ũna, andũ othe makũrorete, ũkanyua ndawa nĩkĩ? Rĩu stigma ĩrĩa yarĩ hau mbere ya kũnyua njohi, mwarimũ ũrĩa ũnyuaga, kamwarimũ karĩa kanyuaga njohi, rĩu nĩ gatuĩka kamwarimũ karĩa kanyuaga njohi nĩ karanyuire ndawa, karendaga kwĩyũraga. Na kamwarimũ kau karĩ Safaricom. Nĩwona rĩu karũgano kau gothe ge karati na gũtirĩ mũndũ taramenya. Rĩu no imagine nginya na nyumĩte family ya Kristiano. Rĩu ona nginya ndeto icio ona itirĩ ciarĩrĩrio nginya mũciĩ nginya ũmũthĩ, ona nĩ ngenaga ũguo ciathire ũguo. After 1 month ngiuma thibitarĩ, no ndacokereire njohi. Rĩu hau nĩho ndathire rĩu hau nĩho ndathire rĩu kũrũgamio rĩa mbere interdiction ya thirikari. Rĩu ndiagĩcokire, ngĩcoka after mĩeri 6 ngĩcokio thukuru rĩu kũrĩa Narumoro. Rĩu hau nĩho nyuma ngũkwĩraga, after narĩo kũrũgama gũtiga gũthiĩ wĩra Narumoro na kũreherwo marũa. Ngĩtigana naguo ngiuga rĩu ona ngũcoka Nairobi. Gũkũ ona nĩ 2016. 2016. No acoka rĩu Nairobi. Ndacoka Nairobi na ndacoka rĩu ngiugaga ndoka kũnyua ngue, tondũ niĩ ndĩkĩremirwo nĩ maica. Ndĩna mwana, ndiũĩ ekaga atĩa, ndiũĩ arĩaga kĩ, ngĩkiuga reke ndĩkĩnyue rĩmwe ndĩgĩkue, ndĩkĩragwo nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna rũmena rũingĩ mũno, menete andũ, menete mũtumia, atĩ nĩorire na mwana na kĩ, no deep down nĩ ndĩramenya niĩ nĩ ndĩna thĩna, na kau nĩ kaũndũ gakoragwo na andũ aingĩ arĩa mena addiction, kwaga kwĩĩtĩkĩra na kũmena andũ for nothing. Rĩu 2016 ndoka Nairobi ndambire gũthiĩ kwa sister yakwa, no within a few days tũkĩremanwo nĩ ũrĩa ndĩranyua, akĩnjĩra politely, akĩnjĩra rĩu we no wethire handũ ha gũikara, na noguo ndagĩkire, ngĩthiĩ gũikara handũ hetagwo Choka. Na rĩu kũu rĩu ona ngĩnyua ndĩranyua ngĩtahĩka nginya thakame, na ona afya nĩ ĩthũkire. Your health nĩ yatuĩka altered there tondũ kabisa. Yes, rĩu ngwĩciria ona ini nĩ rĩathũkĩte. Na kũu no kũ ndoneire kĩhonoko 2017 February, ndaikarire Choka ta mwaka ũmwe ngĩteceka mũno. Tondũ na gũtirĩ mũndũ wa family ndaragĩria, ndiarĩ nginya thimũ ona matioĩ ndĩ kũ. Nĩmagũteire. Ndanyuaga nganjia kũrĩra, nganjia kũrĩra nĩ ũrĩa nĩ ruo rũu rwa mwĩrĩ na gĩconoko kĩu na guilt. Kwanza nderora harĩa ndaumĩte na harĩa rĩu ndarĩ. So 2017 January ndanjirie kuona kana no njenji, kana no ngerie. Nĩ tondũ ndanageria maita maingĩ, ndageretie maita maingĩ gũtiga. Na he handũ watwĩra nginya nĩ wahonokete. Kũhonoka ndahonokete tiga rĩu rĩmwe. Rĩu ndacokire rĩu ndagĩtuĩkire expert wa kũhonoka. Ndahonokaga. No gũkũ woyaga. Sema haya maneno. Na kaingĩ ona ndĩraingĩra rĩrĩa ndĩtwo biũ, ndaigua altar call. Ona rĩngĩ ngĩhĩtũka crusade ũguo ngaigua altar call. Nani anataka kuokoka, ngekora. Hĩndĩ ĩyo umĩte kũ? Makombe-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mang'a, ndĩthĩrĩrĩkĩte biũ. Kona rĩu haha noho kĩhonoko. Ndĩna thĩna. For a long time nĩ ndamenyaga ndĩna thĩna. Despite of gũkorwo nĩ wanyuaga na nĩ wakoragwo ũguo hahanaga, there was an inner spirit in you. Ĩrĩa yakwĩraga, and maybe we can call it a clean spirit, ĩrĩa no yakũgucagia. Tondũ if at all you are drunk na nĩ ũraigua handũ harahunjia ũkĩenda gũthiĩ rĩ, there is something, he kaũndũ karĩ thĩinĩ waku, no korwo maybe hĩndĩ ĩyo ndwanoticĩte, but no tuge atĩ no Ngai waregaga nawe, tondũ ko warĩ wa gũthiĩ ũngĩathire hĩndĩ ĩyo. Nĩingĩathire. But angĩkorwo nĩ wekora handũ nginya crusade-inĩ ona kana kanitha ũgekora nĩ waumĩra harĩa, there must be something that you do. Nĩ ta ndamenyaga na nĩ njĩraga nginya family thaa ici ĩrĩa ciĩna andũ arĩa me mĩnyororo-inĩ ĩno ya njohi kana in addiction, onokorwo ti njohi kana ndawa, deep down andũ arĩa aingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya no nyende gũcenjia. Na nĩkĩo rĩrĩa njohi yathira kĩongo kĩndũ thaa 9 thaa 10, Rĩrĩa rĩu wĩ sober kidogo, nginya mũndũ nĩ arĩraga, nkoria Ngai, kaĩ arĩ kĩ Ngai ũtangĩruta kĩũndũ gĩkĩ, ũndutĩre tu kĩũndũ gĩkĩ, gĩkombe gĩkĩ ũnjehererie tu, nduĩke normal. Yeah? Ona ndirenda ũnjokie mawĩra-inĩ macio ĩ, no at least ndige kũnyua, andũ matige kũmena, ndige kwĩmena, tondũ hakinya handũ rĩu ũkemena biũ, na hau nĩho ndarĩ. Rĩu ũgĩkinyĩte nginya kwĩruta muoyo. Yes, that is. Na ũka rĩu Nairobi uga rĩu maica maku. Niĩ rĩu nĩndonaga ndĩ andũ amwe arĩa makoywo matwarwo city mortuary, ũrĩa andũ makoragwo hau bara-inĩ magatwarwo city mortuary makuĩte. I was so ready for that. No 2017 ĩkĩanjia rĩ, ngwĩciria haha 2016 ndona andũ makĩinũka Christmas, na niĩ ngona niĩ ona ndirĩ fair, ona ndingĩenda kũinũka nĩ ũrĩa hana. Hau nĩ ndanjirie gwĩciria kai na nĩ mangũkuĩra kũndũ gũkũ. 2017 ngĩanjia kũnyihia gacohi hanini, no ndanyuaga. February ĩkĩanjia nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndanyuire, ndũĩ ngũthiĩ o cyber ngaruta kawĩra hanini, rĩrĩa ndĩ sober hanini, ndatũmĩrwo onokorwo nĩ 300, rĩu macio ona no njikare nginya thikũ 5 kĩrabu namo, tondũ ndanyua hanini, ndagũrĩra mũndũ ũmwe nake angũrĩra ũguo, ngahenia mwendia, ngendia kĩndũ onokorwo nĩ kĩratũ kĩrĩa njĩkĩrĩte, you know. Gacaiko kau nĩ ndaiguaga rĩu haha nĩ gũkua, ngĩanjia gwĩciria kana rĩngĩ no heo chance ĩngĩ. Nĩ ndanyuĩte kĩndũ hau February ĩkĩanjia, na ngahana ta ndarwara, na ndĩ nyiki nyũmba na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndĩ, andũ aitũ, na ndirĩ nginya thimũ. Hau nĩho nderire Ngai, please, onokorwo ndanauga nĩ ngwenda gũkua, rĩu ndikwenda gũkua, rĩu he chance ĩngĩ ya mũico. Na ngĩrĩra mũno, ngiuma ngĩthiĩ handũ harĩ na community center hau thutha ya Catholic. Nĩ ndonaga yakoragwo ta kũrĩ counseling. Nĩ ndaigua ũhoro wa counseling na nĩ ndakĩgeretie rĩrĩa ndarĩ Safaricom, no ndiamenyaga ĩthiaga atĩa biũ, ndieciragia no ĩteithie mũndũ hĩndĩ ĩyo, ndiarĩ na ũmenyo ũcio. Ngĩthiĩ na ngĩarĩria mũndũ na agĩthikĩrĩria, kwarĩ ũtukũ na ndarĩ mũhũtu mũno. Ũndũ wa mbere ndambire kũmwĩra ambe ahe mbeca, akĩnjĩra twambe twarie, na tũkĩaria mũno, ngĩmũrĩrĩra, ngĩmwĩra maũndũ, ngĩrĩra piũ piũ piũ, na athikĩrĩria nĩaheire mbeca cia irio ciringi 50. Although wane ciringi 50 ũguo ndeciririe gĩkĩ nĩ gĩkombe na ciringi 20 igũrũ. Ũguo nĩguo ndekaga mathabu makwa, mathabu makwa makoragwo magayanagio na ikombe. Anyway, kuma hau nĩ ndanjirie gũthiĩ kwarĩrio nĩ mwanake ũcio, na ona ndĩna thĩna ũcio wa withdrawals, tondũ rĩu ndehingagĩra nyũmba nĩ ũndũ wa hallucinations. Mũndũ egũtiga njohi nĩ ũkoragwo na some severe withdrawals, symptoms, hallucinations, ngaigua ta ndĩrarĩrio nĩ andũ, ta andũ marahaica gũkũ igũrũ kĩrĩ-inĩ, mabarita-inĩ, ngaigua ta ndĩrahutio, ta icio ciothe nĩ hallucination, no niĩ ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo. Kũinaina, gũthithina nginya hagecora kamũndũ gĩtanda-inĩ, na ti gĩtanda tondũ ndagĩkomaga ka mattress thĩ, ndakomaga thĩ, ona wameta macuka-inĩ, ndiarĩ cuka, ndarĩ na gĩcuka gĩa kwĩhumbĩra, no mattress ndakomagĩra ũguo. Rĩu gũthithina mũno na ruo rũingĩ, ndarĩ na ruo nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo alcohol gastritis haha. Despite ruo rũu rĩ, ngiuga reke ngerie, rita rĩrĩ nĩ ngũgeria, na ngĩanjia gũcoka harĩa cyber-inĩ harĩa ndarutaga, ngĩra kanda onokorwo nĩndĩranyuaga nĩ ngũcoka kũmũrĩha pole pole mbia ciake, ngĩanjia wĩra. Mwanake ũrĩa no ndĩramuona ngĩtwarwo nyamũ ĩtagwo Anonymous. Hau nĩ andũ macemanagia, nĩ organization ya tene mũno kuma 1935. That Catholic setup. Yes. Yes. Although ndĩkoragwo na ĩno ti ndĩrĩ associated na any denomination, ĩkoragwo all over. It's a global thing. Na it welcomes anyone from any kuma ndini ciothe na kuma any background, onokorwo ndũrĩ na ndini. Na rĩu mũikarĩte ũguo mũrĩ andũ nginya angĩ maranyua njohi, nĩ ũkũigua hĩ na nĩ ma koguo na no njenjie, ũkaigua mũndũ ũrauga mĩeri 6 ndĩ sober, ũngĩ mĩaka, ũngĩ mĩaka 15, ngĩona there is hope. Na hau nĩho thabarĩ yakwa yanjirie. Of course nĩ ndagĩcokire ngĩa 17. Ngĩanjia kwaria na family, ngĩcokana na family yakwa, aciari. Mũtumia already nĩ akĩhikĩte, nĩ athiĩte na mbere na maica, ngĩmwarĩria, ngĩanjia kuona mwana kahũni gakwa, ngĩkena mũno, maica makwa makĩanjia ũguo pole pole. Hey, nginya ndaigua. So rĩu hau mbere nĩho nĩgetha atĩ ngerie kũ restore everything na ihenya rĩ, hau nĩho ndaingĩrĩire gambling 2018, 2019. Na nĩ yathumbũrire one mũno. addiction to now Yeah, another. ĩĩ. Na hakuhĩ njokie njohi-inĩ nĩ ũndũ wa stress, no Ngai nĩ mwega. Na ndathire nginya counseling nĩgetha hote kuma, although ndarusĩte a lot of money, a lot of money, yeah. Atĩrĩrĩ Crispin, addiction is real. Addiction is real. Addiction ĩho. Addiction nĩ real na Drug addiction ĩho. Yes. Wow. Na gũtirĩ family thikũ ici ĩtarĩ affected. Tene nĩ twaroraga mĩciĩ ĩmwe tũkauga mũciĩ ũrĩa nĩguo wĩna andũ, mũciĩ ũrĩa no a njohi, andũ acio ti ega, nĩ a njohi. Thaa ici kana nĩ wĩ gĩtonga kana Kana wĩ ndũrĩ. mũthĩni kana wĩ kũ kana wĩ kabira ĩrĩkũ, rĩu rĩrĩa maugaga atĩ no Gĩkũyũ tũnyuaga njohi, thaa ici nĩ bũrũri wothe. Rĩrĩa twaigua ikuũ 17 cirathikanwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na sorry to ndiendaga gũcokera ũndũ ũcio, kana nĩ tuge ikuũ nĩ iroraga andũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ti ikuũ iroraga andũ, nĩ njohi iroraga andũ, mohoro ta mau wamona, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Meciria-inĩ makwa mokaga, gũkaga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, matingĩrakuire ko tũrarĩ na ũmenyo wa kũmateithia, na ko thirikari nĩ ĩrutaga wĩra wayo. Kaingĩ niĩ blame thirikari ĩno, tondũ ona ndona makiuga ũrĩa makũhinga Irabu. irabu na kĩ, thigari harĩa Ruai rĩ, thigari haha Ruaka rĩ, thigari Mũcatha na Banana rĩ, hwaĩ-inĩ no marĩthiĩ irabu-inĩ, o irabu o irabu, makĩoyaga kĩrĩa. ciringi 50. Nona matienda kũmenya kana kĩrabu kĩna license kana kana kĩna gĩtirĩ, kĩ. Yes. Koguo kĩrabu kĩrĩa gĩa kĩrĩa kĩendagia njohi icio rĩ, kũu Kĩrĩnyaga rĩ, kana kũrĩa Mũrang'a rĩa kũrĩa no makuĩte kĩmwe. rĩ, ti kĩmwe, no thigari nĩ ikoragwo nginya ikĩmenya, thigari nĩ ikoragwo ikĩmenya nginya njohi iria igĩũka. Koguo njiguaga ũru ndona ikuũ ta icio, tondũ acio nĩ andũ matara, they are just normal people, na ti starehe ona mendaga. Andũ acio magĩthiĩ nginya kũgũra tũcohi tũu twa raithi, acio ti starehe makoragwo makĩenda. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo rĩu arĩ mũrimũ-inĩ, ũyũ nĩ mũndũ mũrwaru na arenda o kĩndũ gĩa gĩa kũhonia kĩrĩa mũrimũ ũrĩa enaguo. Nona nĩ tumire stage ĩrĩa ya fun ya tondũ andũ aingĩ makĩanjia harĩa mbere rĩ, makoragwo magĩkena, no rĩgakinya handũ kũrĩ amwe maingĩraga addiction, kũrĩ angĩ matũraga manyuaga matarĩ na thĩna, na kũrĩ na nĩkĩo tugaga ti atĩ nĩ kũ demonize, tũra demonize njohi, tukauga atĩ nĩ njũru, no nĩ tugaga atĩ kwĩna risk ya addiction. Kũrĩ andũ matũraga manyuaga na matirĩ na na thĩna, matirĩ no magĩa kũrĩ thĩna. angĩ maingĩraga in addiction, yeah. So Hĩndĩ ĩrĩa- nĩ njiguaga ũru ngĩona nginya mũndũ ũmwe agĩkua ũguo nĩ ũndũ wa njohi, tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ nĩma gĩkuũ kĩu nĩ tũngĩa prevent, gĩtingĩa happen. Gĩcigo gĩkĩ tũrĩ kĩa Mount Kenya, na makĩria kũrĩa tũngiuga nĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ maingĩrĩte into drug abuse, especially alcohol. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacemania na some of the, and I'm sure nĩ ũcemanĩtie nao, magagũikaria thĩ magakwĩra atĩrĩrĩ, tũingĩrire njohi-inĩ nĩ ũndũ wa stress, tũingĩrire nĩ ũndũ wa njohi-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ. Tũngiuga what are some of the major maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mbeũ njĩthĩ a rika ritũ gũkorwo, rika rĩakwa gũkorwo makĩingĩra into drug addiction? Nĩ ndona hau wauga ũhoro wa stress rĩ, ona ngũ expectaga kiugo kĩrĩa kĩngĩ ũkuga nĩ joblessness, tondũ nĩ njiguaga andũ aingĩ makiuga njohi iranyuo Central Kenya nĩ ũndũ wa Wagi wa mawĩra. Wagi wa mawĩra. Na ona nĩ njiguĩte nginya deputy president akiuga ũguo. No Kariũki, thaa ici ingĩgũtwara kĩrabu haha Banana kana ngũtware kĩrabu Karatina, tũingĩre kĩrabu ũguo tũkore thaa ici nĩ thaa 3, thaa 4, tũkore kĩrabu kĩna andũ, tuge andũ 10 rĩ, ũtare andũ acio harĩ andũ 10 rĩ, ũnyonie nginya ũmwe ũtarĩ na kĩpapĩ kana ũtarĩ na wĩra rĩ, ũngĩmaka mũno. Othe mena mawĩra. Ũgũkora ndereba hau, ũkore mũthigari hau, ũkore mwarimũ hau, ũkore mũndũ wa mũkokoteni hau, ũkore mũndũ wa kwendia matunda hau. No ũtarĩ wĩra hau? Hatirĩ. Ũkore bundi wa mahiga okire kũruta roko nĩgetha athiĩ Acoke wĩra. wĩra-inĩ. Athiĩ acoke wĩra-inĩ. Yes. Ũkore mũndũ wa nduthi hau. Kaũndũ gaka ga kuga atĩ andũ manyuaga nĩ ũndũ wa Wagi wa mawĩra. Wagi wa mawĩra rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ reason ĩmwe, no tiyo the main reason. Nĩ ũgũkora mũndũ ũbutĩtwo wĩra tani ũrĩa ndabutĩtwo wĩra ndĩ njohi. Yes, yeah. Koguo haha stress rĩ, hau nĩ sawa, hau no tuge kwĩna ta rĩu Central Kenya ũngĩrora the family setup, the family structure citũ cia family cia Mount Kenya rĩ, nĩ ta cia collapse rĩ. So many families, what we call dysfunctional families. Niĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe nyitaga ngauga family nyingĩ ta rĩu ũngĩrora Kiambu ĩno itũ ĩno gũkũ tũrutaga wĩra, ũrakora family nyingĩ rĩ dysfunctional family nĩ kuga atĩrĩrĩ, onokorwo family nĩ ĩroneka ta ĩ sawa, nĩ ĩrũgamĩtie, ciana icio ira ciana icio rĩ, maybe itirĩ na the emotional love iria ĩbataire gũkorwo ikĩheo. Ciana ici nĩ iraheo mbeca na nĩ iraheo kila kitu. Haya, hena family ĩngĩ rĩngĩ ona gũtirĩ na mbeca icio, no nginya aciari me busy magĩetha mbeca na kĩ. So poor parenting, no njuge poor parenting ni one of the reasons that twĩna thĩna ĩracũngĩrĩria thĩna. Alafu jeshi ĩno nini rĩ, mena pressure nyingĩ mũno, ũguo auga kwĩna stress, hena nyamũ twĩtaga fear of missing out. Andũ marenda gwĩka maũndũ marĩa marona social media. Nĩona Diamond nĩ arekĩra nyamũ ici cia tattoo na kĩ, na ndarĩ na mbeca ta icio, yani tu stress tũngĩ twa kwĩigĩrĩra. Nĩona Diamond nĩ arerwo nĩ kana mũini fulani nĩ arahũthĩra ndawa ici cia kũmeria tap tap, nake nĩ arenda kũhana ũguo. Nĩona njohi nĩ ĩgathĩrĩirio mũno, ĩragathĩrĩirio nĩ makambuni gũkũ, ĩragathĩrĩirio na makari manene, onake akenda gwĩka ũguo. Nĩguo akinyanĩre, nĩguo akinyanĩre hau, na nĩgetha onake akĩhote gũtuĩka cool kid, akĩgĩe na hiki. He kĩndũ gwĩtire na nĩ kĩndũ very crucial na no kĩranyitana na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sensitization, atĩ nĩ kĩndũ kĩagĩte andũ matirĩ maraheo the real sensitization ya kĩndũ gĩgwĩtwo njohi. Nĩ rĩu twakinya nĩ hau rĩ, nũ ũbĩrĩte? Nĩ mũciari, nĩ kanithai, nĩ society, nĩ thirikari? Tondũ if there is proper sensitization then no tũgerie kũnyihanyihia mũhũthĩrĩre wa ndawa ici cia kũrebia. Tũbĩrĩte ithuothe, tondũ rĩrĩa mũciari mwauma kanitha Sunday, mwathiĩ harĩa Kamakis kana mwathiĩ handũ hangĩ na haha kũndũ kũrendio njohi, kũu nĩkuo mũrathiĩ kũ relax. Ciana cianyu nĩ cia mĩaka 6, mĩaka 8, mũikarĩte hau mũthuri na mũtumia, rĩngĩ ona nĩ mũkũhĩtanĩtie kĩroko nyũmba, nĩ mwanjia kũmũtumia nĩ aranyua kawaini na aranyua cuba ĩrĩa ũranyua. Ciana ciĩ harĩa nĩ gũthaka irathaka, ciana nĩ ciona baba na mama nĩ manjia rĩu kwaria, nĩ manjirie nginya kũhagi. Ciana ciĩ mweno mũranyua rĩ, nyamũ ĩno nĩ ona matigũcama, no in the mind nĩ meciria nyamũ ĩno nĩ yaratũma macokane, nyamũ ĩno nĩ yaratũma makene ũũ. Rĩrĩa matakũnyuĩte rĩ, matiuma akenu. Na kwĩ nginya ciana ciugaga rĩrĩa baba anyuĩte rĩ, nĩrĩo akoragwo e mwega, tondũ nĩ atũheaga nginya mbeca cia tua, wamwĩtia kĩndũ nĩ arakũhe. Hena kĩndũ twĩtaga permissiveness, yani gũkorwo gwĩtĩkĩra atĩ njohi na nginya ndawa ici ingĩ nĩ part of our culture, nĩ twetĩkĩrire. Rĩu nginya andũ angĩ magĩaka na gũkũ Kamuru na kũrĩa kũngĩ maraka Ngong, ũrona nginya mũndũ nĩ akire kitchen yake na agaka bar, you know, bar ĩ tondũ ĩkĩhana ũrĩa Britain na US irakwo, ena nĩ aiga kĩrabu hau nyũmba. Then maũndũ mothe twĩkaga ta ũgĩkũyũ-inĩ, rĩu nĩ twanjirie nginya kũrathima ciana na njohi, wagũra ngari ũkamĩrathima na njohi, waka nyũmba ũkamĩrathima na njohi. Niĩ ndirauga ti wega, no in my mind rĩ, tũronania atĩa, what are we doing? Yeah. Nĩ twagĩire na culture ĩno especially in Mount Kenya ya gwĩtĩkĩra atĩ njohi nĩ part of us, na kũmĩkumia, nginya kũmĩkumia. Ta rĩu niĩ ũguo njaragia ũhoro wa rĩngĩ ngari ya against ũhoro wa njohi, nĩ ngũmagwo mũno, ona nginya mĩciĩ-inĩ ũkaigua ĩ mũrenda mawĩra, tũte mawĩra, no ngarigwo atĩrĩrĩ, yes, nĩ ũkĩrĩ na kĩrabu na nĩ ũhingũrire kĩrabu, no rĩrĩa wahingũra kĩrabu wenderia mũndũ thaa 11 kana thinacara rĩ, ĩno nĩ biacara ũraruta kana mũndũ ũyũ ũrenderia rĩ, wona ndũrona ti mũndũ ũrendia thaa icio nĩkĩ? Na nĩma nĩ ũyũ ũhetwo license kwendia kuma thaa 11, no nĩ ũhingũrire thaa 10, nĩ ũhingũrire thaa 11 kĩroko, na nĩ ndereba ũrenderia. Sure, ĩyo nĩ biacara ĩrĩkũ? Kana ũrenderia mũthigari wĩna nginya mũcinga. Hau nĩ biacara ũraruta. You know, maũndũ maya niĩ ona ndĩrakena ũguo deputy president na thirikari even Kindiki mararia ũhoro wa njohi kana nĩ marakũhinga irabu kana matirahinga, the debate rĩu andũ nĩ mararĩrĩria na nĩkĩo ona ndĩ haha ũnjĩtire haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũhoro ũyũ. Harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũkombo kana slavery ĩrĩa yũkaga na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa ici cia kũrebia, ndawa cia kũrebia nguga njohi. There is now that enslavement atĩ rĩu no watuĩka ngombo, ndũngĩhota kuma situation ĩyo. How do you handle it? Mbere nĩ wega mũndũ aelewe atĩ onokorwo tũrahũthĩra rĩtwa slavery kana enslavement, basically wanjia kũnyua njohi rĩ, kana o ndawa yothe kana nginya thigara kana bangi rĩ, brain yaku nĩ yanjagia gũcenjia. Na with time ĩgakorwo the what we call the reward circuitry system ĩrĩa ĩtũmaga ũcokere behavior rĩ, ta rĩu ũngĩnyua kahũa rĩ, ũigue nĩ gathaka, kana ũnyue chocolate ũigue nĩ thaka rĩ, brain yaku nĩ ya register na he kĩndũ gĩtagwo, he neurotransmitter ĩtagwo dopamine ĩreleasagwo. Ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ ũngĩ rĩ, ũrio kũnyua kĩ rĩ, rũciũ rĩ ũkuga chocolate, nona rĩu ũngĩnyua kĩndũ ta njohi kana any psychoactive drug ta bangi rĩ, dopamine ĩrĩa ĩreleasagwo nĩ nyingĩ mũno na brain yaku nĩ ya register kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa nĩ kĩega. So with time brain yaku ĩgũthiĩ tanĩte away from maũndũ maya natural, maũndũ ta ma family, maũndũ ta ma gũthaka mũbira kana maũndũ, ĩkuonie njohi rĩ nĩ ĩratũhe kĩndũ kĩega kĩingaingĩ, you see. So brain yaku ĩthiaga ĩgĩcenjagia and it can take months or even years. Rĩa mũico ũkombo ũyũ rĩ ndũingĩraga na mweri ũmwe kana mũthenya ũmwe, ũingĩraga na even years, nona. So ti atĩ nĩ ũkombo pase, nĩ mũrimũ tondũ nĩ ũracenjia your mental your mental functioning. Na nĩkĩo wonaga arĩ hinya ũguo mũndũ kuma njohi-inĩ kana kuma nginya drugs ici, tondũ nĩ ũndũ ũratrainĩte brain yaku na mĩaka 10, mĩaka 20. So ndũra expect atĩ overnight. Na nĩguo njĩraga family, mũndũ ũyũ rĩ brain yake ĩcenjetie mĩaka 20, mĩaka 15, so kũmĩ turn around rĩ ti ndagĩka ĩmwe. Nĩ handũ aingĩrire akĩenja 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 nginya brain yake ĩgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ motivation ĩngĩ ĩngĩona tiga kuma harĩ njohi. Haya, kĩngũrie kĩũria gĩkĩ na na tondũ tũrakĩaria tũkĩaria ndeto cararũkũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka addicted into say alcohol, of course nĩ kũrĩ addiction cingĩ ciũkaga, maybe na iria na hau wagweta dopamine hega mũno tondũ dopamine ĩrĩa ĩreleasagwo in your brain nĩ ĩcũngagĩrĩria maũndũ different. No nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, out of this addiction mũndũ ũyũ nĩ atuĩka addicted to either sex and angĩkorwo ti mũndũ very very versant, due to this addiction ya drug nĩ atuĩka addicted to sexual immorality. In that case addiction rĩu nĩ ĩngĩha, mũndũ nĩ ĩngĩha rĩu haha nĩ atuĩka addicted into sex, na of which nĩ airĩtu and others, now the sexual immorality. How do we handle that? Ũhoro ũcio rĩu tũgũka rĩu tũwĩke tondũ ndĩrageria kuona mbica ĩyo ya ũrĩa. Yes. The best thing nĩ atĩ it's possible go treat any form of addiction. It's possible to manage. The most important thing ti atĩ ngiuga ũhoro wa treatment ĩrĩa ĩkagwo rĩ, ti atĩ nĩ ũke ũheo ndawa wĩrwo nĩ wahona ũhoro wa kũnyua njohi. Tũroraga rĩrĩ the underlying issue. Nĩkĩ Chris aranyua njohi ĩkahana nĩ ta gũ self medicate. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũranyua njohi for fun, no Chris rĩ anjia kũnyua njohi rĩ ndarahota gũtiga. Chris rĩ ena sex addiction, we rĩ ona arĩ na mũtumia nyũmba rĩ ũrakora nĩ arenda gũthiĩ gũkũ gwa kũrĩhĩra brothels. Chris rĩ aingĩra betting rĩ we ndarahota kuma, nĩkĩ, what is the problem? So nĩ tũroraga what we call underlying issues. Nĩ tũkũrora nginya personality ya mũndũ, tũrore kana ena personality type ĩramũ make predisposed to addiction. Ta rĩu mũndũ wĩ addicted nĩ ta njohi rĩ, nĩ tũroraga nginya kĩhumo gĩake, no akorwo na childhood trauma, no akorwo na emotional issues, no akorwo nĩ atuĩkire bullied, no akorwo nĩ atuĩkire sexually molested. Maũndũ macio mothe nĩ tũroraga, tũkarora personality yake. Then as a counselor tũkageria kũmũteithia acenjie nginya mũrorere wake wa maũndũ, nĩgetha rĩu wone atĩ njohi rĩ Toyo coping mechanism na maũndũ. Yes. Toyo coping mechanism na stress. Yes. Maũndũ ta ma sex rĩ, tũkarora personality yake. Nĩ rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna low self esteem. Low self esteem ĩno rĩ, nĩ ĩratũma agerie kũdominate airĩtu na kũmarĩha. Amarĩha rĩ, akaigua nĩ mũndũ wĩna That hinya. masculinity. No deep down rĩ, he is broken, ndarĩ, he is empty. So handũ ha kũ fill gap ĩno na emptiness ĩno na sex rĩ, o immorality rĩ, tukageria kũmũhingũra maitho nĩgetha one nona. Talk of something called withdrawal syndromes. Yes. No atwĩra atĩ in your process, no hĩndĩ ĩrĩa wageragia kũ withdraw, aga either ũgĩ sweat, ũkĩinaina moko, ũkĩigua ta ũrarĩo nĩ mũtwe, such things. Na ũngĩkana kinya hau nĩ ma ũguo ũguo mũndũ nĩ akoragwo e addicted, so nĩ kuga mwĩrĩ ndũngĩhota gũ function ũtarĩ na. In fact, he andũ njiguaga nĩ makuaga, andũ arĩa mahũthagĩra the hard drugs, once they try to, mangĩgeria kũ withdraw rĩmwe, nĩ makuaga. In a nutshell, withdrawal ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa, and how is it managed? For example, ndageria kũrora kesi ya rĩrĩ, he mũndũ ũkoretwo wĩ addicted into maybe heroin, cocaine. Mũndũ ũcio nĩ anyitwo, nĩ atwarwo police station. In that police cell hatirĩ heroin, hatirĩ na cocaine, na mũndũ ũcio mwĩrĩ wake nĩ ũramenyerete. Withdrawal ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa, not only for heroin, cocaine, but for alcohol and for any drug as well? Withdrawal nĩ, withdrawal symptoms nĩ a sign atĩ mũndũ nĩ in addiction already. Now cikoragwo ciĩ different depending on the drug ũrahũthĩra. Ta rĩu for alcohol rĩ, nĩ a depressant. Thigara rĩ, nĩ stimulant. Mũgũka rĩ, nĩ stimulant. Stimulant, yes. Chavez rĩ, nĩ stimulant. So the next morning waga kũhũthĩra for some time, the effect ĩrĩa ĩkoragwo rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ opposite of the effect ĩrĩa ũrarĩ nayo. Ta So rĩu njohi, angĩkorwo tondũ nĩ depressant rĩ, kĩroko ũkoragwo rĩ irritable, agitated, yani nginya brain yaku nĩ ĩrarun na ihenya. Kĩona mũndũ agĩ sweat na gũtitha wĩ very gũshiver, anxious. Nĩ ũgĩaga nginya na hallucinations. Ũkanjia, tũciĩtaga kũrĩ auditory, nĩ ũraigua maũndũ, kũrĩ visual, nĩ ũrona maũndũ, Nĩũrona, yes. kũrĩ tactile hallucinations icio ũraigua na kĩrĩa. Na some of them nĩ njũru mũno, tondũ nginya kwĩna mũndũ wanetheca kahiũ tondũ nĩ arauga nĩ araingatwo. Kwĩna ũngĩ wanenda kũrũga ngari tondũ Nĩaraigua nĩ arauga tarĩ. nĩ araingatĩtwo. Kwĩna ũngĩ wanarũga building, akarũga nginya na agakua, augĩte nĩ mũingate. Na icio nĩ cia njohi, ona ti cia drugs ici ingĩ. Cia drugs ta opioids, ta heroin rĩ, they are even more severe, tondũ mũndũ aiguaga ta kunangwo araunangwo nĩ ruo. Yeah, because effect ya opioids nĩ kũhoreria nĩ ta pain, of course nĩ pain killers, nginya heroin. So the after effect or the withdrawals nĩ a lot of pain, physical pain. Okay, na tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩ physically dependent, nĩ physiological, ena physiological dependence na psychological dependence, the effect, the withdrawals ciramean ndũngĩhota kũ function. Mũtarĩ. Brain yaku ndĩra function na mwĩrĩ waku ndũngĩ function. Ngwĩciria no wonire video ĩrĩa ya mwanake warĩ Kutus, ũrĩa wainainaga ũũ, na rĩrĩa akundirio rĩ, nerves cigĩtuĩka kĩrĩa, igĩ-stabilize. Igĩtuĩka suppressed na agĩtuĩka calm. Nĩ important mũno atĩ mũndũ agĩtigithio, especially mũndũ ũrĩ na severe addiction, agĩtigithio any form of drug, no mũhaka ĩtuĩke medically managed. Ndaigua auga atĩ kũrĩ andũ mangĩkua ta rĩu a hard drugs, nginya njohi nĩ makuaga, na twanona nginya magĩkua. Ta rĩu 2014, hĩndĩ ĩyo njohi ciarũgamĩtio Central Province, ta rĩu ũrĩa kũrekwo thaa ici, kũrĩ andũ ndonire nginya, kwĩ mũndũ ndonire nginya agĩkua tũmwĩroreire ũguo, karatina hau. Mũndũ wapucaga gatrori nĩ akuire ũguo, na tondũ gũtiarĩ na access ya njohi. Na nĩkĩo wonaga mangĩtwarwo nginya thibitarĩ, harĩ okorwo gũtirĩ na ndawa, nĩ maheagwo nginya gacohi kanini nĩgetha withdraw ndagakorwo na that severe withdrawal. For other drugs ta heroin na cocaine na all the others, nginya prescription drugs, kwĩna medication ĩrĩa ũheagwo. Ta rĩu rehab nĩ tũmaheaga ndawa cia kũ manage the withdrawals. Mũndũ ũyũ ũngĩmũrutĩra ndawa ũguo rĩ, nĩ agũkua. Na nĩkĩo rĩu ndĩna concern na the approach ĩrĩa tũrahũthĩra. Thirikari ĩrahũthĩra. Good. Ta rĩu rĩrĩa Kĩrĩnyaga njohi irahingĩtwo ũguo, irabu ikahingwo pa, ndirauga ti wega, no rĩngĩ gavana nĩ angĩaugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa mĩciĩ ĩrĩa mũgũkorwo na andũ mena thĩna wa ndawa rĩ, kana njohi rĩ, na muone mena reactions, mũmarehe Kĩrũgũya, mũmarehe Mwea thibitarĩ, mũmarehe Kĩanyaga thibitarĩ, moke matiritwo for free. Na hĩndĩ ĩyo moka rĩ, Gũgakorwo nginya na counselor ũkũhota gwĩka atĩa, kũmoerera nĩgetha matigatiritwo tu then marekererio, mekwo nginya some counseling. Na makerwo nginya for other free counseling. Atiriri, horo nĩ ũgĩire cama. It's very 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 educative. Tutanoka ũhoro wĩgiĩ the rehab center na ũrĩa wĩkaga na maũndũ macio mothe, the process and the good work you are doing ya kũgeria kũhonokia na andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ the addiction and alcoholism. Harĩ na cira wanacemania naguo kana mũndũ agũkaga kũhe rũgano despite of your story right now we process-inĩ ĩyo ya gũthara andũ acio tũngiuga tũrathara rĩ, harĩ na rũgano wanacemania naruo ũkaigua mũndũ ũyũ nĩ ahe rũgano rwa ruo mũno, na kana nĩ ruo rwanakorwo rũgano rwa ruo rwa mũndũ anakorwo into addiction na maybe nĩ ahotire kũ withdraw kana nĩ hĩndĩ arahota kũ withdraw? Tondũ rĩu wĩra ũrĩa ndutaga o mũthenya o mũthenya nĩ ngoraga andũ me mĩnyororo-inĩ rĩ, niĩ no ngwĩre nĩ njiguĩte ng'ano. Ona ti nginya rũgano. Ikamakia na rĩu tondũ ethically ndibataire kũ reveal maũndũ ta nginya ta marĩtwa rĩ, nĩ ũkũigua nginya mũndũ nĩ arakwĩra rĩngĩ niĩ nyuaga njohi, rĩu mũkĩaria nĩrĩo agũkwĩra anakorwo sodomized na nĩ mwanake no ndarĩera mũndũ ũngĩ. Nĩ ũgũkorwo ũngĩ agakwĩra we nĩ gay no gũtirĩ mũndũ ũĩ, na nginya ena nginya family, ena nginya ona kwanza nĩ mũndũ nginya ũthiaga kanitha no we nĩ gay no ndangĩ nĩ ũndũ wa stress ĩyo na anxiety ĩyo rĩ, atĩ nĩ akamenyeka rĩ, nĩkĩo ũrona akĩhũthĩra kĩ ndawa na njohi. Nĩ maũndũ maingĩ ũiguaga. Atiriri Crispus, rĩngĩ nĩ nyendaga kũria kĩũria gĩkĩ, other than now seeing it on this dimension that tũngiuga tũramĩona rĩ, I think there is also a battle spiritually. Yes, nĩ tugaga there is a spiritual aspect to it. Na nĩkĩo nginya tũgĩthondeka andũ kũrĩa rehab rĩ, approach ĩrĩa tũhũthagĩra tũmĩtaga bio psychosocial spiritual. Kwĩna ndawa, kwĩna counseling, kwĩna family ĩgetwo, that is the social aspect, na haha spiritually mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũkoraga andũ aingĩ me in addiction marĩ andũ very connected with God. Niĩ ndarĩ altar boy, my brothers marĩ altar boys. Andũ arĩa aingĩ ona ũngĩkora kũrĩa thĩinĩ nĩ ũgũkora maumĩte families ciĩna ũndini mũingĩ mũno, very ona baba ao nginya nĩ mapasta na kĩ, nĩ andũ marĩ na ũngai, nĩ marĩ connected na Ngai very much. Then with the time they lost that connectedness. O ũrĩa maraingĩra njohi-inĩ rĩ, makaga the value. Yes, nĩ ũkũigua makĩaria ũhoro wa Ngai na nĩ moĩ nginya kĩrĩkanĩro mũno, but the spiritual connection it's not there. Ngwĩciria kaũndũ kau nĩko, sorry, ngũkwĩraga karĩa ga gũgũcokia harĩa, gũgũcokia atĩ despite of nĩ ũrathiĩ gwĩka maũndũ maya mangĩ mothe, still there is something calling you. Yes, there is something calling you. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ ona mũndũ anyua mũno ũkaigua nginya nĩ arahoya mũno, nginya kĩra twĩ kĩrabu no igua nginya mũndũ nĩ akinya nĩ ahoya, nĩ twahoya twakinya ũguo handũ twahoya, kana twekĩrĩrwo rwĩmbo tuga twĩkĩrĩrwo rwĩmbo ta rĩu nĩ he rwĩmbo ndendete mũno rwĩtagwo kũgiginyana na rũrĩa rũngĩ rwa kũhutia kĩrĩa rwĩtagwo kĩ gĩcũrĩ, kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo. Good. Yes, that one. Ũkaigua rwĩmbo rũu rwathakwo mũndũ nĩ ararĩra tondũ nĩ ara feel the emptiness, aralong eke atĩa akinye hau, yona. So nĩkĩo tũtingĩma approach, tugaga maũndũ ma addiction rĩ, kĩhonia kĩa addiction gũtirĩ njĩra ĩmwe atĩ njũke ngwĩre haha rehab noyo, atĩ ka counseling noyo, aca, very many different ways. On the same note, mũndũ gwĩtwo Crispus, rĩu tatwĩre ũhoro ũrĩa we wĩkaga day to day, because from your story, from your lessons, there has to now be the day to day learning atĩ rũgano rwaku nĩ rwacenjirie mũtũrĩre waku in a way, and now it formed you to who you are right now. Atĩ Ngai nĩ akũhũthĩrĩte rĩu wĩta point of contact na andũ arĩa mangĩkorwo mahutĩtio nĩ addictions ici, na mũndũ akaigua angĩkorwo Crispus nĩ ahotire kwaria mona niĩ nĩ ngũhota. Tell us what you do, your, the rehabilitation center ĩrĩa ũkoragwo, tũcoke rĩu tũke rĩu tũke tũtirĩte. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno njĩkaga rĩ, nĩ gũ create awareness. Ndĩ on TikTok, ndĩ on Twitter or Space, ndĩ on Facebook na even YouTube. Na rĩu show ta ici nĩ ngiriĩtaga awareness. And maybe gũtirĩ kĩndũ ona ngoragwo ngĩrĩhwo nĩ ũndũ wa nyamũ ta icio, no kũheana story yakwa rĩ, ndamĩheana rĩ, nĩ menyaga he mũndũ ĩra connect, ũra connect nayo, akona angĩokorwo nĩ ici ekĩrĩte thuti na arauga akomaga mĩtaro rĩ, koguo there is hope. So basically I'm a hope seller. Mwarimũ wakwa ũnjĩraga, we are hope sellers. Nĩ wendagia hope, mwĩhoko. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩkaga rĩ, nĩ manajaga rehab ĩrĩa ndakwĩra ĩga Wangigĩ, Resolutions Recovery Center. Na harĩ wĩra ũcio wa management rĩ, the most important thing also njĩkaga hau nĩ njĩkaga family interventions. Ta rĩu mũciari angĩnjĩra mena mwana wĩna thĩna rĩ na njohi rĩ, nĩ nyendaga gũthiĩ nginya kwao ngeyonera, tũkaria mwanake kana mũirĩtu akauga nĩkĩ kĩramũthumbũra. Nĩ nyendaga kwaria, kũma psycho educate. Koguo niĩ ndĩ mwarimũ, nĩ njĩkaga psycho education, family ikamenya, ikageria ku understand njohi ĩno rĩ kana ndawa ici rĩ nĩkĩ ireka, nĩ mũndũ ũyũ nĩ gwĩtua ĩ kana nĩ ma. Then number 3, ndĩ trainer. Nĩ trainaga college ĩtagwo SAPTA haha town, ĩtrainaga counselors na nĩ ĩkaga maũndũ ma recovery, so I'm a trainer there. Na no kuo ndathomeire, ona thaa ici nĩ ndĩrathoma course ya ĩtagwo ICAP ya certification nĩgetha nduĩke internationally certified atĩ no njĩke counseling anywhere. Ona ũmũthĩ bataire gũkorwo kĩrathi, no nĩ njĩkĩrire my trainer atĩ nĩ ngũcererwo kidogo, tondũ nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩna platform ta ĩno ngahota kwarĩria nginya maybe rũrĩrĩ ruothe. Crispus, tũgĩũka no arĩkia? Nĩ atĩa ũngĩ njĩkaga? Kenjuge niĩ maica makwa rĩ, Kariũki, marivolvaga around recovery, ona ti counseling. Ona counseling rĩu nĩ njĩkaga counseling, one on one counseling. Yeah. Harĩ na mũtumia ũkwĩrorera haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na maybe mwana wake nĩ ekorete gĩterenge-inĩ ta kĩu. Nĩ wega tũkeranaga, is there hope? There is hope. Rĩrĩa kwenda ndĩ hope seller. Yes. There is hope. There is hope. Mũciari nĩ ũkũmwĩra hena hope. Hena hope. Yes. Onawe ũranyua njohi hena hope. Ũndũ wa mbere, we ũranyua njohi kana ũremereirwo nĩ njohi biũ mĩnyororo-inĩ, wambe wĩtĩkĩre. Wetĩkĩra, hau nĩho help yũkaga. No help ndĩngĩũka from any angle okorwo ndwĩtĩkĩrĩte. We ta mũciari, there is hope. Na ngwenda okorwo no wone chance ya kũgeria ku understand ũyũ mũrimũ ũrĩa ũthiaga na mbere, tondũ aciari aingĩ mati understandaga how addiction works, na nĩ twendaga kũma educate makamenya mũrimũ ũyũ rĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mwana wakwa rĩ, kaĩ ndahĩtirie nĩ kũrogwo ĩ kana nĩkĩ, nĩgetha twehere maũndũ macio mothe ma kũrogwo na kĩrĩ. Tũmenye that. Ũkamenya ũũ nĩguo gwathire na mbere na mwana ũyũ no ateithĩke ũũ. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? No hũrĩre namba thimũ na namba ĩno 0726 619 079. Namba nĩ 0726 619 079. Kana waingĩra online ũguo kana wethe Chris Kim Recovery, Chris Kim Recovery no ũkũnyona, kana Facebook kana nĩkũ no ũkũnyona nginya YouTube, Chris Kim Recovery. Haya, thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Chris nĩ ũndũ wa rũgano rwake. Mwĩroreri wakwa, Chris anjĩrĩirie kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ti njohi arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17. Rũgano rwake nĩ warũigua atĩ anekora nginyanagia kambuni-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na kambuni ya Safaricom, agĩcoka agĩtigithio wĩra, agĩtuĩka mwarimũ, agĩthiĩ mathukuru-inĩ matiganĩte rungu rwa thirikari. Na tiga nĩ kĩndũ tũngiuga tiga nĩ addiction ya kĩndũ gĩgwĩtwo njohi, maũndũ mangĩrĩ o ta ũrĩa marĩ. No nake Ngai tũkiugaga nĩwe ũbangaga maũndũ na nĩwe ũtigagĩrĩra atĩ mũtũrĩre witũ tugaga wĩ moko-inĩ ma Ngai, na koguo maũndũ mothe ekaga nĩ marĩ na gĩtũmi. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Chris, ũguo twakiuga nĩ hope seller, na we wĩ hau mũciĩ na makĩria mũciari ona kana mũndũ ũhũthagĩra ndawa ici cia kũrebia na makĩria njohi ici, rĩrĩ thirikari ĩnyitĩtie mũthiori Gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na ndawa ici ngananie, njohi cia kũrebia na makĩria cia ibango iria ciũĩkaine ta second generation, na ndigũciĩta second ciothe iria irahũthĩka. Nĩ wega tũteithanĩrĩrie kuona atĩ ona mũnini wa president nĩ araugire hatirĩ bata wa gũtongoria a drunkard nation. Koguo nĩ tũnyitane ithuothe, na thengiũ mũno Chris na rũgano rwaku, nĩ rũgano rwa bata, na mahinda kwa mahinda kwaria ma nĩ tũrĩgwĩtaga haha tũgathiĩ na mbere na tuone atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ na mwĩhoko na thengia ya maũndũ maya mothe, nĩ gũkiuga atĩ nĩ tũgũthara mbeũ njĩthĩ, no twage gũthara 10, no at least tũngĩgĩthara 8 kana 9 rĩ, at least hau nĩ tũgũkorwo twĩ mbere, si ndio? Wagĩthiĩ kũrĩa mwena nĩ Wangige? All right, kũrĩa nĩ Kabete, Kiambu County. Ndũgĩtũgeithanĩrie mũno, na ningĩ nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩra gũkũ kana gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwa Mũthingi TV. Hau niĩ nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ mũthenya wa Friday, wona Ngai agĩtũkinyanĩria nĩ tũcemanio oro haha rũcinĩ kwanjĩrĩria thaa 1 nginya thaa 4, na Ngai wa muoyo amũrathime mahinda mothe. Niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa Nduati, nĩ ngũkorwo ngĩtĩka tindia thayũ. Thank you. Asante. Asante.